Anya, Moontech Digital Solutions, we got you sorted. You're watching Nice TV, the home of joy. Thank you very much. Mwiroreri witu ni tondu ni twacokereria o ta uria twakorwo twamwirira ati muthenya wa umuthi ni tugukorwo na section ya kuigua kiugo ni tondu ni tuiguite mateta ma andu aingi ati ngoro ciao ciaigua kigoco ni irenda kuheo kiugo na nikio tukiri haha muthenya wa umuthi na twina muhunjia murata wakwa muno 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 agwitwo Pastor Sammy Njoga na nijui muthenya wa umuthi ena kiugo giaku na nikio tumurehete haha na nigetha atwaririe mundu gwitwo Pastor Njoga. Yes sir. Ndukiri okuo wega ithuĩ no tũragoca ngai rĩu twaugire kũgoca ngai nĩkuo kũndũ kũrĩ ũndũ ũrĩa mwega na tondũ nĩ atwĩtĩkĩririe rĩ rĩu tũkĩona ithuĩ tũkĩmũgocage karibu sana gũkũ kwa Nice TV Kenya ũyũ nĩ mũciĩ wa gĩkeno tũikaraga tũkenete rĩu ngũkũhe kamweke ũgeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ na nĩgetha warĩkia gwĩka ũguo tũingĩre kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ makũrathimo karibu sana. Thank you very much chairman. Mr. Ken. Yeah. Gwĩtaga chairman tondũ rĩu nĩ rĩo rĩaku rĩu anga nĩ rĩarũmire mũno. Thank you so much. Mwĩroreri wakwa nĩ ngũgatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa mweke wa gũkorwo twĩna inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai na mbere ya ũguo nĩ ngwenda kũhoya ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ direct kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩgetha ũhoro ũcio ũtũteithie awana nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twainama mbere yaku tũkirĩte ki nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda na ithuĩ tũtare tũrute no tuonie njĩra kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai ithe witũ roho na Jesu Kristo nĩwe mwathani witũ amen njĩtĩkĩria chairman yeah. Nĩgetha tũthiĩ direct kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩgetha tũigue nake Ngai ũmũthĩ rĩ ekwenda gũtwarĩria atĩa nĩguo nĩguo ekwenda kuga atĩa ngoro-inĩ citũ rĩ ekwenda atĩa nacio nĩguo na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai igĩrĩ na guo mũhari wake nĩ wa ikũmi na inya Akolosai igĩrĩ ikũmi na inya na nĩ ngũthoma na arĩkia gũtharia watho ũrĩa mwandĩke hamwe na mũtabarĩre waguo o ũcio watũthitangaga na watũire ũreganĩte na ithuĩ-rĩ akĩweheria na ũndũ wa kũũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga gĩtũtongoria ũmũthĩ nĩgetha tũigue kĩrĩa gĩatũmire Jesu ambate na athiĩ mũtharaba-inĩ kiugo kĩu gĩkũnyũmagĩrĩria mũno ndiuga na chairman ũngĩanjĩtĩkĩria thome na gĩthweri hutia na gĩthweri angĩkorwo hau nĩho gĩkũingĩrĩra angĩkorwo hau nĩho gĩkũingĩrĩra reke thome na gĩthweri thoma raini ĩyo ya gĩthweri o ĩyo ĩyo twathoma verse number 14 ĩrauga atĩrĩrĩ akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake aliondoa isiwepo tena akaigogomea kwenye msalaba wake. Haleluya. Kiugo kĩu atĩ aka. Kiugo kĩrĩa ngwendaga twarie ũhoro wakĩo ũmũthĩ. Kĩu nĩ kĩa njerũ. Nĩ gĩkĩ gĩa gĩthweri na ngwenda tũkĩ phrase na gĩthweri ona akorwo na gĩkũyũ kĩrauga atĩrĩrĩ. Akĩoya mahĩtia maitũ na maũndũ macio mothe na mathĩna marĩa matũthĩnagia akĩmahũrĩra mũcumarĩ mũtharaba-inĩ. Ũguo na kuga atĩ na gĩthweri. Akachukua yale mambo yote akaigogomea kwenye msalaba wake. Akaigogomea kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda twaria ũmũthĩ haleluya tondũ rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩrandaraga gĩkanjĩra wega Jesu we mwene akiuma igũrũ oke nĩgetha atharie nĩ kũrĩ watho ũngĩrora wega nĩ ũkuona nĩ kũrĩ watho chairman ũrĩa wagũthitangaga na ũrĩa niĩ wathitangaga nĩ kũrĩ watho nawe wee ũtwĩroreire wagũthitangaga na watho ũcio wonanagia atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Njoroge-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Samii-rĩ mũndũ ũgwĩtwo chairman-rĩ kũrĩ na maũndũ arathitangĩrwo na maũndũ marĩa mũndũ maita maingĩ athitangagĩrwo makoragwo me maũndũ either marĩa wĩkĩte all by default ũkorwo he mũndũ ũngĩwekire ũgĩkuruhanio na mahĩtia macio kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ
Jesu riria okire akioya mahetia maito mothe akioya karata thikare atwathitangeirwo nako wetia mani ukumenya uhoro wa magoti ma mabango ni adikagirwo tondu ni guthomerwo ungehetia no nginya wandikirwo I wandikirwo na warikia kwandikirwo ngirora muthigari okaga kwira atiriri riu tia mani ni wagera especially andu aria makomendere mena ngari na aria makomendereva ungigera raini njuru kana wetia ihetia muthigari akwiraga riu kinduike ya mbere ni nyambe ngwandikire mahetia maku ae kwandikira mahetia kandika mahetia kandika mahetia arikia kwandika mahetia ri mahetia macio andika nimo agatwara mbere ya mucirithania nigetha agucirithie namo arikia gugucirithia namo ri ukioneke ni wagetuirwo kioho either gia kurekererio kana gia kuohwo na haha ni kuga atiriri kiambiriria ini twi maundu twathitangagirwo mwiroriri kwi maundu shaitani ona umuthi aguthitangagira ngai witu kuri maundu aroraga thiinie waku agaguthitangira kuri na maundu kwina maundu tuthitangagirwo na maundu macio tuthitangagirwo chairmani ri nimo kiugo kia ngai kiratwira atiriri Jesu Kristo riria okire guku thi etirie karatathi agithoma maundu mare wa maundu mare wa thitangeiro hallelujah ah mata mudara faidi maundu mare thitangagirwo akimarora na nikio kithu kekira arauga atiriri arikia gutharia watho uria wari mwandike hamwe na mutabarire waguo tondu watho uria wandikagwo ni tondu wa mahetia maria wekire ri aurora etirie karatathika o mundu we ni koirwo ni mwathani akirora agiuka agikwira ebu ni one yo karatasi yaku meandikiwa nini mastaka yako ina soma mastaka yako nataka kuiona vizuri kenda kuona ni nu wahurumire niki warumire u nu waguthire tareke nyone hau waguthire mundu nu waririe u waririe uru exactly tareke nyone katika waku we brother tareka tadi kauga aku nyene rehe ndira hena ni ka mundu gwitwo Grace Nyambu ero Grace Nyambu ta turehere Grace ta turehere ka tadi kaku kare ka shiro le wa guthitangaga tubome shiro le wa guthitangaga ri karatathi kau mwathani Jesu ni hendi aragetia narauga atiriri Grace bitu rehe Ne kata dikau. Ne kata dikau wa ditakagirwo. Nataka kuona hiyo mashtaka. Yes. Na kiokio kia ngai kioiga atiriri arikia kuoya karatathi kau. Atharirie watho uria waguthitangaga. Akioyarafa. Akioyarafa agitharia watho uria waguthitangaga. Koguo mothe hatire. Hatire uduona umwe. Woya tuone mwathani kuma hariwe. Yes. Ungituika ni ugukorwo wiho. Tondu oire mahetia maria we wathitangaga. Gerwo hallelujah ah, arikia kuoya mahetia maria wathitangagirwo kiugo kia ngai kioiga akimoya hamwe na mutabarire wamo igue alichukua ile mashtaka pamoja na yanayo kukabiri yes. maundu maria othitangeirwo akimoya kiugo kia ngai kioiga atiriri aliondoa isiwepo tena kabisa akimatharia mothe ugukaratathi karia getagwo charge sheet na githungu hari charge sheet ira mundu andikagirwo ni kwenda akorwo ndauga nigetha etwarwo kwi charge na Jesu ni mwega tondu ni guthalia andu agukuthi ni kuhitha mahithaga faili na andu agukuthi ni afaili no Jesu witwo kiuma iguru agitharia wiroreria kioya karatathi gaku agikarora akiona andu aria warumire mundu gwitwo makere ma akiona andu aria magucambiri ukeigua urungoro akiona mirimu wareheirwo ni mucukani akiona maundu maria shaitani afangite gwika muturire-ini waku akiuga Yes. Ne ngerwo charge sheet ire ha charge ta sami. Nigetha tharie watho uria wa muthitangaga. Amen. Arikia hau niho twathoma atiriri. Arikia gutharia watho ucio wa muthitangaga ri. Haha. Ndukureke njoke na githweri. Thoma na githweri. Alipo iyo ndoa isipo kuweko tena. Yes. Aligogomea kwenye msalaba wake. Hau ni hokiri. Hau ni hokiri. Aligogomea. Na umothe turaria uhoro wake. Turaria uhoro wa Yesu. Mwenye aligogomea. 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 Ile charge sheet. Kabisa. Akaiweka katika msalaba. Akaigogomea. Tia mani turauga atiriri. Wathoria wa guthitangaga ri. Ni woirwo ni Jesu.
akiutharia ahuthalia ri na daotigeira hau acha akiambata naguo tondu ni watho no hamwe na maundu maria maguthitangaga na nikio he muini umwe wa gospel guko bururi-ini witu tumwendete muno wetagwo Phyllis Buthia reke ndimugwete tondu ndimwendete muno akiina akiuga atiriri watho uria wathitangaga huki wamba mbuti iguru nditurire ndikenere hatari mundu ngijuria kiuria ni kuri watho watuthitangaga braa akaigua ngomeya ari watho wa guthitangaga ati we ndugakinya kwa ngai ni kuri watho wa guthitangaga ati we ugutura wi murwaru ni kuri watho wandikirwo ine shaitani akiuga atiriri mundu uyu ndagatherema ni kuri watho kuri watho wandikirwo ni andu aguku thi kana andu anyu makigurora makiuga aha uyu ndangiteithika ona andu makiuga ni gute ona angi makiuga ni gute andu ngi marora chiamani ona kigoco giaku makauga gutiri kuru marathi lakini ari arigongomea akiuga atiriri Jesu riria rorira wira uri uraruta akiona wira ucio ni mwega despite gukorwo unyururetio na ukamenererio agitia charge sheet agitia charge sheet akifuta akifuta maundu maria mothe maguthitangaga na ndatigeire hau wakorwo weragwo wi mwitii akieheria wakorwo weragwo wi murumani akieheria wakorwo weragwo wi mununuriku akieheria wakorwo weragwo wi muici wi mwi akieheria wakorwo weragwo wi mwi hau wauga wega akieheria wakorwo weragwo dore hakiri ate nare magaikunyururagi ate wi mucongi akieheria hau wacio wothe waguthitangaga akiwoya Jesu akiwoya akiabata mutharafaini akaigo komea kwa Yesu msalaba wake akiohorera mucumari oh yes nigetha watho ucio ndukanarutwo mucumari-ini ni mundu ati ucokio methaini ya mukuo Hey. Kireta gukwira atiri muthenya wa umuthi. Kuri watho urutetwo ni andu athi. Yes. Uria hii uroraga ukona na watho uyu no unjohe. Eh. Hallelujah. Amen. Kuri kwinyarara kunge ukemerwo ni andu nginya winyarare. Yes. Wone na titheru andu aya ni majoha theini wa kioho gia kwinyarara. Meguo ni guo. Na no kuri mundu ungi waragia uhoro wa kioho gia kwinyarara. Tini dame. Tutigaikare kambe-ini cia kwinyarara. Ni demenire. Ni demenire. Ni ndacambirio. Hanoro uguo. Kindu thi githege. Tiri githegethege. Gunyo igucia thi ciokoyaga. Kigo kia ngai kiroiga atiriri. Aria ondoa. Aria ondoa ya leote isikuwepo tena akaigogomea pare msarabani uguo umuthi kio gyakwa ni kihuthu muno ati gutiri hindi tugucoka gutuika andu ahuthu niguo gutiri hindi uku uretuagirwo ni andu athi tondu mutuaniri ni umwe na cira we na ngai niguo niguo mutuaniri ni umwe na cira we na ngai na Jesu Kristo akiuma iguru watho uria waguthitangaga ati uture kinyata wi murwaru wi murwaru wi muthini Jesu akioya watho ucio gutura wi muthini akiuga atiriri agifuta mujo gwetwo kieni ndungitura wi muthini akioya watho ucio akiweheria ndaotigeire hau akiambata naguo mutharaba-ini akaigo ngomea amen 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 kwenye msalaba wake oh yes nigetha ndikana gucokerere exactly yes tondu undu uria wi bata muno ni ati Jesu eheria woje theini wa ngoro yakwa woje ucio ndunjokagirira ringi wambatirie mutharaba-ini akorwo ndi murwaru watho wake uroiga atiriri mundu uyu ni abatie gukira na oe kibari giake etware watho ucio Jesu Kristo woyaga akambata naguo mutharaba-ini akagongomea akahorerera ndu ngigucokerera ringi undu utangigucokerera gukiukumiriria umuthi na nguririkanie yes. ati kuri watho wa guthitangaga kuri watho uguthitangite kwi watho ugite ndungithii na mbere kwi watho ugite ndungitonga kwi watho ugite ndungiendwo kwi watho ugite ndu biacara yaku ndingiikara kwi watho mawatho macio mothe matuigicirie akamoya
na mawatho macio rĩ ni matumaga riri bona chairman koroshi to i ikorwo ciethi ikainama ikainama muno weciria uhoro wa ngai rĩ ukonaga atiriri kaari kae ni ndekirwa tia karoni karioni thinoyo kanyuma rĩ nokio kia ngai kirenda kunyumereria na gikumereria umuthi ate kore na hinya thainie wa Jesu Jesu okare muturereine waku gwaine wa umuthi Jesu okare muthenya wa umuthi ni aretia hati irio kuhukumu amen amen hallelujah amen aka agetia watho ria wa guthitangaga na ni hotu thomire agafuta arikia arikia kuwe watho cio kakaraga naguo muhuko asa arikia kuwe watho cio aroro uguo akona maundu ma mothe mwana waku athitangeiro aha wayete ngombe cigana nya ugicoka ukihenania ugicoka ugika akoya thakame yake na mae maria maumire baruine ciake na nikio atirire chairman ni ndimakagio ni uri andu mangiu asa ni ndimakagio ni uri andu mangeciria ora mani atirire ria ndacamanie na mwathani Jesu akioya hati ire ndathitanga ire wathitangagirwo agiukire akihura akioiye agitharia agitharia ndatigeire hau ndatigeire hau akiambata mutharaba ini ndagucokeirie kana agicokeria church akaigogomea ndacokeirie mundu uria agitangaga aha atireuke aha angiacokeirie shaitani ni angeigire rekodi yo akiongereire kuongerera o ne ru tondu ma na ndirahutitie romani ni ndira shabanetie na macio ni beherio angiatigeirwo church sheet ni Jesu agakoya ma agioire magiokera list yako igukite number 5 akinye number 6 akimuri imaya namo emwite yonaguo watiga na daonete ta agitangagirwo mwite uyu ugitangagirwo kwaga kwoya ugitangagirwo kwaga guthoma kio kia ngai ugitangagirwo maundu maingi no kio kia ngai kiratwira ati na hitho nene Jesu Kristo rere yokire ndatekerire gutiga charge sheet yo na mushukani kana agitigira andu aguko the ndatigire undu ingithomeka ndatigiri ondu ingithomeka agitharia akimitharia na thakame yake agicoka na vitigeire hau akioya charge sheet akiambata nayo umutharaba ini akaigogomea Bwana Yesu asifiwe dhambi zangu zote zirigogomea mathina makwa mothe yarigogomewa maundu makwa mothe yarigogomewa maundu mothe maria mathinagia yarigogomewa irigogomewa hatuna hati tena hatuna lingine ya balo litatustaki kwa bamba maana Yesu amekuja na akawapeleka yote akimatwara mutharabaini na gukete gukwira atiri hwaini wa umuthi kirikiriria hinya wa Jesu wekuo kugikorwo gwekindu ngoroini yaku kiragucuka kugikorwo kuri undu uturaga uguthinagia ati ni wekire no ri urigagwo ni uri ugeka acha thakame ya Jesu ni hotaga kuura mehia macio mothe na ndatigagirira hau oyaga mehia macio akambata na mumutharabaini gukete gukwira uhu Yesu Kristo ni oire mahia maku mothe na mehia akimatwara haria mutharabaini akaigogomea katika msalaba wake. Thank you. Hallelujah. Thank you. Hey. Ito thiete wega mundu gwitwo Pastor Sami. Yes. Na ndirona haha andu muno mundu gwitwo Pepe Jeff arauga ni kondani sana. Na mundu gwitwo Grace Nyambu arauga ni kwandikirwo marua mangi. Yes. Yes, yes, yes. Mundu gwitwo Shalon Harris arauga wonderful. Ni kabisa. Na mundu gwitwo Isaac Maina arauga akaigogomea pare msarabani. Hii ni kali sana. Mundu gwitwo America ari arauga kabisa ni fire fire. Mundu gwitwo nani se Mwangi. Eguku watching. Na mundu gwitwo Theru David akahura uhoro cio mukonde akauga akiri niguo itiguo anake mundu gwitwo mtoto wa daddy aruga mutungatiri Sami Joga asalimiwe sana na mundu gwitwo Makere Masimba arauga utiramakania uria watho wathi
uroiga ngai arauga ati iguru riakwa uri iguru riakwa na riaku ucio arakemenya na turauga ni mundu gwitwo ni uramenya noyo makere masiba acha diramenya no makere masiba ri iri twariri ni ria muthuri murata waku muno na akoragwo etagwo itho wa muthoni akoragwo kuria mwena wa girigiri na ri twariki etagwo kinywa ri wa di Facebook wona mundu reita makere masiba ni thank you so much social media ma undu macio muno riu ndungimenya mundu no ngirora gabica gake hau ni ugukimwona niwe na mundu ugwitwo miriki ari arauga powerful message niguo niguo Jesu Kristo akaigogomea katika msalaba wake athariria nigetha hatikanae mundu guguthomera ringi agitharia agicoka akiambata namo mutharaba-ini akaigogomea nigetha matikana gucokerere we nduri wa gucirithio ringi na uria andu maugaga tiguo uria andu marakwira uguo tiguo uria ngai witu arauga niguo kuri na koguo we ukire we ngoro yaku inamete ni tondu andu ni makuigeire mawatho maingi maguguthitanga muthenya wa muthi kigo kiuga atiriri ni Jesu Kristo okiri akimathoma na agicoka ona thitango irio thitangitwo agitharia na arikia guthariia kiambata mutharaba-ini kiugo gia githweri giatwira atiriri akaigogomea musarabani. Thank you very much mundu ugwitwo Pastor Sammy Joga. Thank you na ni tondu wa gugiuka muthenya wa umuthi na gutwariria kiugo kiu very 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 powerful ni tui ngoro iria yuma nyina muhau uguo ni ainamuka ni tondu ni amenya mawatho maria thitangagwo namo ni meherie na Jesu Kristo akambata namo mutharaba-ini makahurirwo mucumari mucumari uhurirwo moko na maguru ahurirwo nigetha mehia maria wathitangarwo namo mehere na koguo thank you very much wenda riu ucokerere andu aya uria mangikuona mangikunyita atia thiini wa social media mangikuona witau na nigetha ukimahoere second 20 na nigetha tugicokererie kigoco-ini gitu kiria tuguthiaga nakio na mbere. Thank you very much Sherman. Ngugite marito makwa njitagwo Pastor Sammy Joga na social media thiini wa Facebook no unyonekuo tagwo Sammy Joga YouTube no wirorere ona ni nyinaga nyimbo he nyimbo nyinaga njitagwo Sammy Joga ungicaria Sammy Joga ni ukunyona kuu thiini wa all social media platforms that is my name and I thank God for that. Na undu uria ndacokeria ngai ngatho ni undu waguo chairman ni atiriri ni kugia na riumiriria umuthi ati gutire undu riu kuma ndagika ino guthie na mbere ubatie we wi mwiroreri witu guguthinagia ngoro ati ni ragucuka ngoro tondu mothe twerwa atiriri ni kiugo kia ngai ni moirwo na makihurirwo mucumari mutharaba-ini. Thank you ni tondu wa mweke wa kwari kiugo kia ngai hamwe nawe mwiroreri witu na ni ngugatharitwa ria ngai tondu wa mweke ucio ni ngwenda tuthie mbere na tuthie na mbere na kuhoya tucokerie ngai ngatho ni tondu wa kiugo kiu kia ngai na kuhoya atiriri wathona uria uraguthitanga umuthi ubutwo ni mwathani nigetha uhurirwo mucumari-ini utuo mwana wake hinda riri Jehova ngai ta uria uturaga muoyo tene na tene tugugutia muno na tugucokerie ngatho ni tondu riria watumire murungu Jesu Kristo aikuruke guku thi nigetha atwehererie watho uria watuthitangaga uria ngai ithe witu wetikiririe mwathani Jesu Kristo awoe ahure watho uria watuthitangaga akiwamba muti iguru nigetha tuturage na gikeno twi guku thi tuturage twi na thayu guku thi twaguthaitha atiriri kugikorwo kuri umwe witu wohetwo kihokia muthemba o wothe wina murimu uturite umwohete wina undu erirwo ati ndagathii na mbere wina thina uturite umurigicite ngai twaguthaitha ta uria uturaga muoyo witikira gukinyira ngoro ino mwathani reke arahurwo ni kiugo kiu giaku waria na kiugo na urume wauga atiriri ati watho ucio ni watharirie na thakame yaku na maaĩ maria maumire mbaru-ini ciaku riu tuteithie na undu wa tha ciaku mwathani weherie mahitia maitu mothe ona maundu maria mothe twathitangagirwo na warikia gwika uguo umatware mutharaba-ini waku Jesu Kristo nigetha umahubute na umeherie na ithuĩ twĩtũrĩre na tũkene gũtarĩ mũndũ ũngĩtũũria ona kĩũria rĩtwa-inĩ rĩaku ngai ithe witũ roho nake Jesu Kristo niwe mwathani witũ. Amen. May God bless you so much. Amen. Until next time.
God bless you. Amen, man. Amen. Thank you very much, Pastor Joga. Yes. Ni tondu ona wa kiugo kiu kuhuthirwo ni Ngai na ukaririria andu aya ni tondu augaga ndaraga metha atoi ari imeho. Oh, yes. Kiugo kiu he mundu gufatarithio ni kio muthenya wa umuthi. Na koguo ni twacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ona wa gukuhe kamweke kau ugoka guko kwa Nice TV Kenya mucio yu wagikeno na tungiga gwitari ngiri. Tugagiuka guku. Ee nigetha tugithi na mbere na kuigua kiugo. Ah tugucokereria kigoco-ini gitu kiria tuguthiaga na kio na mbere na koguo mutigetikire guthenga mitamboini ni turacoka ihinda ritari kuraihu nigetha tutirihe kigoco gitu kia muthenya wa umuthi. Ino na